O ta mutugo riria tuguthie mathiko-ini ni twikwe mutaratara uria ukoragwo ugifuatwo kuma moshari nginya haria kirikiriro-ini kia mathiko haria mundu agikoragwo agithikwo. Na koguo muthuri umwe wa Kirinyaga ni arakoretwo agitiga kirumi kana miario yoria we angienda gukorwo agithikwo, na aragikorwo akiuga ati thini wa mathiko make ndangienda gukorwo na irio, gukorwo na eulogy, gukorwo na gia kunyuo, gukorwo na service kana na any kind of speech. Na gitumia gukorwo agitiga kirumi giki, mwanake umwe ni akoretwo akiyumiria na gukorwo akiuga muthuri uyu arari mundu mutiganirie muno, na koguo riria ahuruka gutiri bata andu moke kwambia gukorwo magitua kana makihenania maundu thini wa mathiko-ini make. Na koguo aragikorwo akiandika na kuga, when he had his own problems, no one showed up, cared or visited him. Why gather, cry, shed crocodile tears, make unnecessary entertainments, and speak lies about how he was a good man when you never showed up when he needed a minute of your time? Rest in peace, my brother. Na koguo mathiko maya ni mathiko maratigiria andu magegete, mamakite, kuona ati it took them less than 10 minutes gukorwo muthuri uyu agithikwo. Na ino niyo miario ya andu aria marakire ku thini wa mathiko maya. Uria ugite ndekwenda ona mahoya, ndekwenda kurio, ndekwenda kunyuo, ona miario neriku onda karikiro history. Riu mundu wa family tukire mathiko no ndona mathiko ta maya no ndugende ngendo tutikanaga ndi mutumia mubirega na taringi na uko gute atumia ma mubirega ona thuri mokete oke mathiko no ndi ndona undu murage uyu twa ikia irima-ini ni tingitua kuga na njira nguhi ni ta brother akwa tondu ni aratigite girumi ati thaka gutikagia na mahoya kana andu kana ki tuke tumuikiti irima-ini nikio aruta muhasi ni ikitio straight. Ferrari wa Kate Infinity muthenya wa muthenya gwenda gutigana kiuria na njurie ni wega mundu gutiga mwario akiuga uria we angienda gukorwo agithikwo. Njoke nyongerere njurie, is it a must ati riria mundu ekuhuruka no muhaka andikirwo tribute kana eulogy? Andika mawoni maku at the comment section. No uria nie ingiuga it is not a must, tondu andu aingi makoragwo makienda guthoma tribute riria mundu ahurukite handu ha mahwa mau ohe mundu riria muoyo. Na ona nyingi ukiheana tribute ukoragwo ugithomera mundu utaraigua, andu aria matigitwo nio makoragwo makiigua uria mundu ucio araminaga kuriwe, of which it is not necessary. Another thing about eulogy, andu aingi makoragwo makienda guthomerwo eulogy niguo makorwo makimenya the inner person kana uthini wa mundu uria matoi, ta kuria mundu ararutaga wira, mundu ucio athomire nginya ha, yani maundu ta mau, of which it is not necessary. Anyway, thank you guys for watching. Angikorwo ni rita riaku ria mbere ndukariganwo ni kuhit the subscribe button, na aria maragicokereria ringi ni thengiu muno ni gukorwo mukinyitanira nani, ni ndimwendete muno. Tukorwo tukionana ringi in the next video. Bye bye.